Ukire mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV o hamwe na FM show niena nigagitwo DPP na muthenya wa umuthi tuguku mwena wa Gatundu Nebu Kirugiro na twina mutumia wa muthuri uri arakirikire guikorwo agithiko na akiagirwo guikorwo agithikorio muthenya wa umuthi agitagwo Gabriel ni tugukorwo tukiaria nake niguo agitutaririe uhoro ugikinyete haha atia amba ugithie erori aitu aitu ni twamugeithia ndamugeithia thiini wa mwathani mwageithika Ngai amurathime nie ni mutumia wa Gabriel Njuguna Kaboi uria wakuire kiumia kia mweri 3 acoka agithikwo mweri kana ndirarikana muthenya uriku agithikorio tuko agithikwo tuko na riria atanathikwo ni ndambire ngioka guku Macakaya ndoka makinyingata na makinuma nie ngiona to ndikurwa na mundu muhonoku na ndikurumana na mundu ni ndoire ikinya riria riagirire ya thirikari to ndingwa watho moko-ini ndingwa watho moko-ini na riria ndathire ndambiria process aria mokire nigetha tukone haria nie ngimera ndenda onyingire ndire na bunjo nyone kana ni muthikite muthuri wakwa gugituika muingire waimire wanyona haha gugituika makiro matikuingira mero matikuingira nie ni ndaingirire to ndina kihoto gia kuingira guku ni tondu nie muthuri wakwa ndiramuthika mugunda wa ria nyina no ni ndiramuthika mugunda wa baba wao kana baba witu to ria o maikaraga kwa baba witu na gutire mundu gairwo mugunda guku mugunda ni wa baba na ni ahurukire na mami ni eri na ni mahurukire riu nie na ngaiga ndi na kihoto gia guika guku na guthika muthuri wakwa ngiuga na ni muthuri wakwa ndeguthikwo utuko eguthikwo muthenya tondu korwa kwa ndi na kihoto ri nie ni mutumia wake ni nie njoe haria kibandi giake ingiruta kana muiretu wake no haria kibandi giake angiruta otho na ni hari handu kibandi kingikorwo na muiretu wakwa ndarute ari oni riu ri nie ni ndendire kumenya muthuri wakwa twarirwo no acainirwo no tondu ti morio wariho ona mwana wakwa wakuire thikite o guku ni ndirendaga kumenya atiriri muthuri wakwa thikirwo tuko niki muthuri wakwa twarirwo mosari niki ite kumenya na riria ndakinyukirie kuri anene ya guku tondu no ndathiaga gutire mundu wathikiririe ikaya riakwa nikio ndoire ikinya ngithina kuria Gatundu na ngiambiriria process yakwa na riu kinya haha nginyite ira ndiraheo uhoro iyo ngirwo njoke ira Gatundu na ndiracoka mwiri uratuika ni warekererio ukiothikorio muthenya wa umuthi anene othe meho riria tukinyire guku thaigire gutire munene tukorire ona riu turi ofera tutire turakora thome ni muirige gutire handu tungigerera ona tondu ni ndambite guka haha aciari mari mwena uria wa itherero nginya kioro kiria kihanie ni ndakire ona kiandikitwo muthuri wakwa hawi iguru ni atiriri nie ndi na ihoya nginya nene mandugamirire akorwo ni ona akorwo ni kioro ta kiu tondu andu akwa marathi gucuthiriria akorwo ni gucuthiriria mbirira makanyitwo makahingirwo tondu uguo niguo kuri ona mo maraumire iyo borithi ni ndirenda kumenya atiriri kana ugeni wa maitho ni utiraga tondu ona riu ni mukwena gugithikorio tondu mwina maitho kana tiguo i undu ucio niguo ndirenda ndaiganie muthuri wakwa ndiko muthiko tuko nie ndi muhonoku na njikaga maundu na utheri na kiugo kia Ngai kiugaga ati muici no wageraga na thutha no mwene mburi ageraga kihi koguo ndirenda tugere kihingo tuthikorie muthuri wakwa na mutikarute bunjo tuthie na njira ya utheri tondu korwa muthenya ucio ni mwiri twarutaga tutingia mutigire kuringana na uria andu mari aingi ni ndirenda kihoto kia nie ta muthuri wakwa kioneke na ciana ciakwa cioneke tondu nie mwana wakwa ndagorire guku nie ndahikire 78 na ngioya kibandi na ritwa riake 79 mwana wakwa ndaciarire 81 November koguo nie ndahikire guku ngina miaka iri itari mwana wakwa atuitwo nyina wa mwanake uyu ukuite Gabriel Njuguna mwanake wakwa ucio wakuire ndatuite ithe koguo nie ndathie ndiaciarire mwana undu ucio ni ndirenda kihoto kia muthuri wakwa gitumigia guthikwo tuko menye kana o mangikua muthenya wa umuthi no mathikwo guku na nie ndirathika mugunda wa ndirathika ruthanju rwa aria nyina ndirenda muthuri wakwa thikwo ruthanju rwakwa ni tondu ona acio maranyitwo tondu ndathiketwo ruthanju rwakwa athiketwo ruthanju rwao na nikio mena power o uria wakinya ho kwirorera makamunyita riu nie ndirenda kihoto giakwa gikinyirwo thirikari ikinyiria kihoto giakwa tuthikorie mwiri tumutware ona mungikiona mairigete nginya bara ni murona haha niho mairigite na niho maraiga ati andu ni maratharia haha niho nyumba yakwa ni iria inyui Njuguna ni aria hikania itora rere Njuguna ni aciarite mwana tumwike DNA moiru wakwa oke tuiguithania iko nikio muthuri wakwa thikirwo tuko tuiguithania twambe tuthike muthuri witu tumenya what is next ni kuria mundu ahigitie oguo tu
Okay, mwiroreri wake Igwira ucio ni mutumia wa Gabriel Njuguna uria agithikirwo thaa 9 cia utuku na riu mwingi wa guku ugikiugite ati no nginya agikorwo agikiumburio kuona ati ni makiri na court order ya gukiuga ati no nginya agikiumburio. Tugithie na mbere tukorwo tugiku update uria maundu magikarite guku mwena wa Gatundu. Ngina kaita kangire ni ngetwo DPP kuma kuria Kikuyu Star TV. Kutoka Nebu Kirogiro. Nataka Baba Siro tunataka kutolea Njuguna alizikwa usiku, na ndio tunataka tumuone, tusike vile anataka. Tunataka kwa watu yote, tunataka haki yetu. Hii kitendo imewashtua kama wakazi wa hapa Kirogiro? Tunastuka sana. Kuamuka ukakuta mtu anakufa, unakuamuka unakuta kwa msanga. Kwa nini? Hata iko msanga mwingine hapa, umbwa yake ilikufia hapa kwa hii majani. Akasema moja akuze hiyo umbwa, nitasukua umbwa hiyo na nipeleke kwa saba yangu. Akakuja na hudu bado akasukua umbwa yake, akaenda kusuka huko. Kwa nini? Huyu ndani mtu na ako na watoto, ako na bibi. Kwa nini? Hii kitendo imewakasirisha? Tukasirika sana. Na tukijua hiyo usiku, kwanza hiyo. Tukijua hiyo usiku. Hata usiku tukitoka sisi wote. Hata hawa tukiweka tu kwa hiyo simu. Tutoe huyu, tuweke hapa. Sawa. Tukiona mutumia onge. Okay. Asante. Hamare twajitagwo Juma kuma itũra rĩa Gathage. Gũkũ Kirogiro ni ndi neighbor wa itũra rĩrĩ na gũkũ nta mũciĩ. Kũndũ gwĩtagwo Gatundu South kwa mũmbunge gwĩtwo Gigi Kagombe. MCA wa itũra rĩrĩ nĩ Kĩamwangi ward etagwo Smart. Na anene yendera kũraramĩka mũno nĩ ũndũ wa insecurity. Tũrĩ mũno twĩnake gũkũ gwĩtwo CS nĩ arĩmĩtwo nĩ wĩra wake, ndiramenete areka tondũ rĩrĩa maũndũ ta maya marekĩka thĩinĩ wa itũra na kwĩna macibũ, kwĩna mahedimeni na kwĩna athuri a itũra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ndũgakorwo ũkĩrehe mbica njega. Nĩ gĩconogo kĩnene mũno na gĩcambio kĩnene thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ tondũ he mũndũ ũmwe witũ kana mũthuri ũmwe wathikirwo gũkũ thaa 9 cia ũtukũ etagwo Bwana Njuguna, na ũhoro ũcio nĩ warakarire andũ a itũra tondũ ũcio ti ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Mũndũ gũthikwo ũtukũ macaka mathia na mbere. Tũkenda kũria kĩhoto kĩa mũthuri ũcio. Wa kerĩ, Bwana OCS nĩ warĩ gũkũ mũthenya wa Sunday no ũkĩenda kũrehe bunjo na thigari ciaku, tondũ matwĩtĩire thigari Land Rover 2 na matu nginya tear gas na kũrũngwo na atumia matangĩenda kũnyua tear gas na ciana. Tũkoria andũ acio mendaga gwetha kĩhoto kĩa mũthuri ũcio rĩ, tear gas na thigari watwarĩre ciarĩ ciake. Wa kerĩ, koguo watwarĩra thigari rĩrĩa kwĩna oro mũhiũ no security ĩno ĩngĩ ndũratorora, tũtirakena nĩ ũndũ ũcio. Na Bwana OCS andũ wa Gatundu South especially itũra rĩa Kĩganjo nĩ manogetio nĩwe. Koguo nĩ kaba o tene ũthi kũrĩ anene aku woe marũa ma transfer, na haga ũguo Bwana OCS ithuĩ tũkũmũrũrũka na tuoe mathĩgĩ tuwe tũtirakwenda. Alafu njoke mũno wa MCA Bwana Kũng'ũ Smart, rĩrĩ nĩ itũra rĩaku, itũra rĩrĩ rĩaku nĩ tũrakũbatara no tũtikuonaga. Twagũthurire ũtohoya kura wega biũ no wĩkire tene worire. Bwana Kũng'ũ Smart ũbatiĩ gũkorwo itũra rĩrĩ nĩgetha wone nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo Bwana OCS security nĩ tũmĩagĩte ta itũra rĩa Gathage nĩ twagĩte security to Gathage kinya gũkũ ona Nebu. Koguo tũrabatara security ũtũre kwahoteka na ihenya. Juma tatwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mwĩrĩ nĩguo gũbatiĩ gũkorwo gĩthũkũrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno? Aya rĩu haha tũgĩte OCS tondũ
Aima awe oke nigetha arugamirire mwiri uthikurio. OCS na Samuel ni igoti nigetha agoka arugamirire mwiri guthikurio. Thaa 3. Thaa ici nigetha mwitikie ugundaiga wa security ti mwega ri. Ti mukinyu. Ahorero thimu aigati utino ndo toci oi. Itumutigwa na mundu ucio ni guthagatha kana ndo itura Gatundu. Sawa, kwa Kiswahili sasa Juma, hebu tuelezee mwili wa chukua zote weka kwa baba. Jifunge pamoja. Zifungie ndio tusonge. Hata usisifunge sana. Funga kuangusha simu. Noniro.